Thutha wa ndeto kumbũka ĩgiĩ ciringi birioni 3.2 iria ciũrĩire ũrĩhi-inĩ wa mĩcaara ya aruti wĩra wa mũingĩ, rĩu Ministry ya ũtungata wa mũingĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũheana riboti ya ũthuthuria wĩgiĩ mĩcaara ĩno kũrĩ rũhonge rwa DCI. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Jeffrey Ruku augĩte ũthuthuria ũyũ wonanĩtie wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio mũtambo-inĩ wa ũrĩhi wa mĩcaara honge-inĩ 12 cia thirikari. 12 state department is what is ready, but all other state department will be done. But from the internal audit point of view, which is domiciled at Treasury, all State Department of Government audit is complete. What is not complete is forensic audit. Akiamũkĩra riboti ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa DCI Amin Mohamed augĩte ũthuthuria ũyũ ũgũkorwo kiumbũrania arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici na kũrĩa mbeca ici irigagĩrĩria. These mark the commencement of the investigative processes on matters requiring criminal investigation, as identified in the audit findings. Our teams will verify the personal numbers used in the payroll processing. We shall further examine all unauthorized alterations to records, all irregular payments, weak controls, and dismantle any criminal network that is involved in the manipulation. Ũthuthuria ũyũ ũkĩambĩrĩria, honge ciothe cia thirikari irĩ na mweri ũmwe gũthamĩra mũtambo-inĩ mwerũ wa wandĩkani na ũrĩhi wa mĩcaara, na ũrĩa ũrerĩkana ũgũthinga marima marĩa makoretwo makiũrĩra mbeca cia mũingĩ. County government must be onboarded on the human resource information system, and we have given them 1 month to do so. If they fail to do that within a period of 1 month, the salaries will not be remitted to those government agencies who have not been onboarded on HRS. Gerifo tera Inoro TV reto rekwa ni wa Boi wa Masharia.